And research. Since 1985, a total of 26,067,181 candidates have been examined during the KCPE examination. I'm happy to report that the 844 period has recorded an improvement on achieving the gender parity in the education sector. In 1985, the country had a low gender parity favoring male at 59.2% and the female at 40.8%. Encouragingly, from 2013 to 2022, the country achieved near gender parity for male and female candidates. However, in the 2023 KCPE examination, the gender parity slightly shifted in favor of male at 51.30 and the female at 48.70. In the 2023 KCPE examination, there were 1,406,559 candidates who sat the KCPE examination in 28,533 examination centers across the country. Of these, there were 721,544, that is 51.30% male, and there were 685,017, which was 48.70% female candidates who sat the examination. A total of 205 candidates who were not registered were also allowed to sit for the KCPE examination, and of these, 125 were male, while 8 of them were female candidates. 10 counties had a significant entry of more male than female candidates. These were Mandera County, 62.77%, as compared to 37.23%. Garissa County, 61.47%, as compared to 38.53%. Turkana County with 57% compared to 43%. Wajir County, 56.91% compared to 43.09%. Machakos County, 52.79% compared to 47.21%. Nyamira County, 52.40% compared to 47.60%. Samburu County, 52.39% compared to 47.61%. Baringo County, 52.13% compared to 47.87%. Nandi County, 52.05% compared to 47.95%. And Makueni County, 52.03% compared to 47.9%. And other counties are Isiolo, 48.25% compared to 51.75%. And those are the counties which recorded a significant female, more female than male candidates. Candidates' age profiles. The counties which had the highest percentage of candidates who were 12 years and below in the 2023 KCPE examinations were Baringo, 7.30%, Wajir, 6.37%, Bomet, 5.99%, Kericho, 5.83%, and the West Pokot, 5.57%. The highest number of candidates in the KCPE examination that were in the appropriate age bracket of 13 to 15 years were 1,023,859, forming 72.31%, a trend which has been observed over the last 5 years. The counties which had the highest percentages of candidates who were 18 years and above were Garissa, 25.86%, Turkana with 24.50%, Kwale County 15.09%, Kilifi 15.66%, and Mandera accuracy 3.90%. The performance of candidates in each and every subject was as follows. The two papers, English language and the Kenyan Sign Language composition, recorded an improvement in performance in the year 2023 compared with the year 2022, while 8 other papers, English composition, Kiswahili, Kiswahili Insha, Kenya Sign Language, Mathematics, Science, Social Studies, and Religious Education, recorded a slight drop in performance in the year 2023 compared to the year 2022. In terms of gender, the performance of male and female candidates was comparable in social studies and religious education. However, female candidates performed slightly better than their male counterparts in English language, Kiswahili, and the Kenya Sign Language. Male candidates performed slightly better than their female counterparts in mathematics and sciences. And in the 2023 KCPE examination, 80,523 candidates, which is 0.60%, attained a score of 400 marks and above. This was a drop compared with the 2022 KCPE examination when 9,443 candidates, which was 0.76%, scored 400 marks and above. The percentage of candidates scoring between 300 and 399 was comparable to last year with a percentage score of 24.94%, which translated into 307,756 candidates in 2022 and 24.92%, which translated into 352,782 candidates in 2023. The full summary is as follows. 400 to 500 mark, the number was 8,525 candidates, which translates to a percentage of 0.60. 300 to 399 marks, and the total number who scored that was 352,782, which was 24.92%. 200 to 299 marks, the number of candidates who were in that category was 658,278, which was 48.49%. 100 to 199, 100 to 199 marks, the number of candidates in that category were 383,025, translating into 27.05%. The ones who scored between 001 to 099 were 2,060 candidates, which formed 0.15%. The number, therefore, total number that sat the examination was 1,406,557, translating into 99.34%, which there were 9,000 who never did the examination, and we have given them the opportunity to come and do the exam. The highest score this year was 428 marks. 428 marks is the highest score for this year. I wish to commend the candidates and all officials for ensuring that the integrity and the credibility of the 2023 KCPE examination remained high. Only 2 candidates out of the total 1,406,557 were involved in examination malpractices during the 2023 KCPE examination. One of the candidates was found with unauthorized notes in the examination room, while the other candidate was found with a mobile phone in the examination room. As I have already said, the ministry will offer Form 1 placement opportunities to all the candidates who sat the 2023 KCPE examination in our public and the private secondary schools. Already the ministry has developed a fair and a transparent system for Form 1 placement that will ensure national, regional, and socioeconomic balance is achieved. The placement process will start on Monday, the 27th of November 2023, and conclude within a period of 2 weeks. This will allow parents and guardians adequate time to prepare their children to join Form 1 in the year 2024. I therefore urge parents, guardians, and all stakeholders to ensure that all our learners transit to secondary school level so as to complete their basic education, which is critical to their survival and also beneficial for the country's development and growth. The 2023 KCPE examination candidates are urged to correct their results from their respective examination centers. Individual candidate results can also be accessed by sending a candidate's index number followed by the initials KCPE through a short message service SMS to 40054. This service will be available immediately after this event. I repeat again, individual candidates' results can also be accessed by sending a candidate's index number followed by the initials KCPE through a short message service, SMS, to 40054. The service will be available immediately after this event. It is now my humble duty and privilege to declare the 2023 KCPE examination results officially released. I wish all candidates success in their future endeavors. Thank you, and God bless you. The PS, Chairman. Let us give a clap as the CS is receiving the results from our chair of the council. Thank you, sir. And handing over to the PS for placements, as already outlined. Thank you. Another round of applause, please. Thank you. Very good. And the chairman of the Kenya Primary Schools Association, also receiving the results, as he will be handing over the children to the secondary schools. Thank you. Thank you. Thank you, sir. I'll now invite Mr. Gedi from Kenya National Examinations Council to give a prayer, and we really want to appreciate each one of you for coming and gracing this occasion. We appreciate the tight schedule that our CS has, and that's why we've taken the shortest time possible to enable us move to other activities. Mr. Gedi, please give us the closing prayer. Our Cabinet Secretary, all distinguished guests, I will pray and I will read the first surah of the Quran. The surah emphasizes on guidance and the mercy from God. It is read in the 5 obligatory prayers of Muslims, and it's read in Arabic, and I read. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Ar-Rahmanirrahim. Malik Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ameen. That's the end of the prayer. Thank you very much. Thank you, Mr. Gedi. And ladies and gentlemen, we'll all be upstanding as our CS then takes leave from the podium. And so we are requesting that if possible, you plant for us a tree to commemorate this day so that we remember the last day of KCPE. Thank you, sir. Thank you, sir, for coming. Thank you. Thank you. We have served a cup of tea. Please, we'll be given a cup of tea after this. Thank you. Nĩ ngatho nyingĩ nĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ o tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩthikĩrĩria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE na kĩgeranio gĩa KPSEA kĩrĩa gĩkũheanagwo kana gĩkũrekagĩrĩrio nĩ mũnene wa gĩthomo, nĩwe minista wa gĩthomo, nĩwe wakorwo agĩkĩrekereria mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ ũgwĩtwo Cabinet Secretary Ezekiel Machogu. Machogu nĩ akorwo akĩaria mũno, ũcio nĩ mwandĩki witũ wa mohoro ũrĩa nake wambĩkĩte kambĩ kũu, nake o agĩthiĩ na mbere na gũtarĩria ũrĩa gũkiuma mũthenya ũmũthĩ, ũrĩ mũthenya mũnene mũno mũno mũno, ũrĩa arutwo 1.2 million arĩa maraikarĩrire kĩgeranio kĩa KCPE na angĩ 1.2 million arĩa marakorirwo magĩka kĩgeranio gĩa KPSEA. Nake mũndũ ũgwĩtwo Cabinet Secretary Ezekiel Machogu kana minister wa gĩthomo akorwo akiuga rita rĩrĩ gũtinakorwo kwĩna ũthũku mũingĩ mũno mũno wa gũkorwo atĩ kwĩna ũici wa kĩgeranio thĩinĩ wa ciana ici ciothe irekire kĩgeranio gĩkĩ, no ciana 2 tu iranyitĩkanire na mahĩtia ma ũici wa kĩgeranio. Ũmwe arakorirwo ena thimũ thĩinĩ wa kĩrathi, na ũcio ũngĩ arakorwo ena noti iria itagĩrĩirwo gũkorwo cikĩingĩrio thĩinĩ wa rumu ya kĩgeranio. Nĩakorwo ona akiuga atĩ kwĩna makĩria ma ciana 900,000 iria itanahota gũkorwo cigĩka kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCPE. Nĩakorwo akiuga ciana ici nĩ igũkorwo ikĩheo kanya ga gwĩka kĩgeranio kĩu Januari ĩno yũkĩte, na onao nĩ makaheo kanya ga gũkorwo magĩthiĩ form 1. Ningĩ no anĩrĩra auga atĩ gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgũtigwo na thutha ataingĩrĩte thĩinĩ wa form 1, nĩyo ĩrĩa twĩtaga 100% transition, ĩrĩa kũrerĩkana nĩyo ĩgũkorwo kahinda-inĩ gaka thirikari ĩkĩrũmĩrĩra 100% transition. Koguo gũtirĩ mwana ona ũmwe ũgũkorwo agĩtigwo na nja na njamba ya ĩra ndikana no athikĩrĩria igua nyingĩ kũrĩ ona ciana ingĩ iria nacio cirekire kĩgeranio gĩa KPSEA. Ĩyo ndinaigua akĩaria ũhoro wayo mũno mũno mũno, grade 6. Ĩ tondũ grade 6 na cirarĩ ciana cigana grade 6? Nĩ kĩndũ ciana KPSEA ciri ciana 1,200,000. Na 200,000. Na 200,000 cio mothe. Kĩgeranio kĩrĩa arekereria nĩ 1,406,500 ma 57, ĩkĩ account to 99.34%. No nĩ nyuma rabata rĩrĩ njenga one kwamba kũmenya atĩ mwana ũrĩa wĩ mbere nĩ 428, no ndanamũgweta. Ndanagweta. Ndanamũgweta cukuru. Rĩu nĩ andĩki a mohoro mathiĩ magethe neo nĩo ngũcia thinking ya thuku ya tondũ kwĩna andũ atĩ yagwetwo rĩ, andũ nao makoraganĩra kuo gũtwara no menye nĩ twarĩkia gũ transition ĩyo nĩyo nĩ ta yuma theme, the hidden ĩrĩa ya kuga atĩrĩrĩ, onakorwo mwana nĩ agĩa mark 428, tũrathiĩ to gĩkĩ nĩ progressive tau gĩkĩ gĩa KPSEA rĩ, ti ndũĩ rĩngĩ ciana igũikara o cukuru ĩrĩa irĩ, ithiĩ rĩu ithiĩ na mbere. Koguo ti kuga atĩ tondũ nĩwamenya atĩ mwana nĩ perform wega atĩ rĩu mũrokie mwana kuo, na nĩkĩo kiuma kĩa mũico. Ona ĩkemwe tu hanini, twambe tũthiĩ anyway, nĩ tũgũthiĩ, nĩ tũgũcoka kũrĩa NEC headquarters, harĩ ona kaũndũ karathiĩ na mbere hau gwĩ ciana ĩrĩa makĩũrangagio ciũria hau nja. Nĩ njũĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro, ke tuone ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũndũ gũgwĩtwo kũrĩa NEC headquarters kũrĩa South B. Nĩ tũgũthiĩ kũu. Nĩ ndamenya andĩki a mohoro Gathoni wa Njihia e kũu, nĩ egũkorwo agĩtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. No tũrĩcoka tũthiĩ Kiambu kũrĩa nake mũndũ ũgwĩtwo Gĩkunga e standby mũno agĩthiĩ macukuru matiganĩte mwena ũcio. Nĩ tũgũkorwo na mwandĩki witũ wa mohoro Gregory Mũrĩithi e kũrĩa mwena wa Meru, ũrĩa nake ũtuĩkanĩtie ng'ongo cia Meru agĩcarania na thukuru ĩrĩa ĩtongoretie mwena ũcio. Ningĩ tũrĩ ona Mbũni wa Thuku nake kuma kũrĩa Kĩrĩnyaga. Mbũni wa Thuku nake nderwo atuĩkanĩtie ng'ongo na kũu, koguo nĩ tũkũmenya harĩa arĩrũgamĩra nake akorwo agĩtwĩra nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio. Njamba ya wĩra. Ĩ tũiga mwana wa mbere ena makithi 428. Tũtinerwo kana nĩ mũirĩtu kana nĩ kahĩĩ, tũtinerwo cukuru. Rĩu nĩ andĩki a mohoro mathiĩ magethe. No nĩ ngugĩte mũgarũ na iria ingĩ na cianagĩrĩrwo rita rĩrĩ nĩ maraugĩte ono marks mekũheana, matikuga thukuru ĩrĩa ĩkĩte wega, matikuga tiga no kũgweta agweta regions iria ci improvete. Nĩ agweta regions iria ci improvete kana ciana cia irĩtu kana ciana cia imwana. Kana ciana cia imwana. Ũndũ ũrĩa watũma njigue kĩeha kĩnene mũno nĩ atĩ twahota gũkorwo na andĩki a mohoro megũka matarĩ seasoned wega mũno, tondũ no igua nĩ kũdropete insha na composition. Igucagia kwayo mwarimũ. Nĩguo nĩguo. Na ningĩ Insha na composition nĩ igwagwĩte rita rĩrĩ. Na ningĩ nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, placement ĩgekwo mweri 27, koguo ngwĩciria nĩ Nĩ Monday. Nĩ Monday. Ciana ikaripota 8th January, nĩrĩo macukuru makahingũrwo. Nĩ wega mwana na gĩtũmi kĩo igũplacewo nĩkĩ na na nĩ 100%, koguo mwana wothe nĩ egũplacewo thĩinĩ wa public na private. Nĩkĩ ciumia ici igĩrĩ njenga rĩ, mũkorwo mweharĩria gũtwara ciana kũhingũra. No mũndũ witũ ndarora haha ndarigwo atĩrĩrĩ, 0 to 99 angĩkorwo no aingĩrire kĩrathi ũrekĩra gaturumo. Gaturumo tu. Mauma magana 2,000 cia 60, 0 to 99. Ciana 2,000 na Na mĩrongo 60. Cia na 60. Ciana iria iragĩire makithi igana nginya 99, igana kagana, nĩ ciana 383,000, amounting to 27.08%. Mũndũ ũragĩire thĩ wa merĩ. Haya, mũndũ rĩu gatagatĩ-inĩ ka 200 nginya 300 na 299 wegoka rĩu haha nĩho ũhoro ũrĩ njenga. 658,500, 48.9%. 600,000. 600,000. Ciana 600,000. Matinakinyia 300. Mana max 200. Koguo nĩ hakuhĩ tano tu. Haya, ciana iria rĩu 300, rĩu ici nĩ cipofemete 300 nginya 389, nĩ 352,000, icio nĩ 24.9. Rĩu reke ngĩkwĩre, ũngĩenda gũthima gĩthomo, 400 to 500 nĩ 0.6% of 1.4, 1.4. Mwarimũ. Ot, mwarimũ. Mwarimũ tatu explain haha. Ici nyamũ ciaku rĩu ndarigwo atĩrĩ, kaĩ mũthomithagia, kaĩ mũrathomithia atĩa mũndũ witũ? 6 akuhĩ nuthu ciana itinakinyia 300. Ona arĩa ndĩna thĩna nao mũno nĩ aya a 260,000, atĩ mwana ũcio no kũingĩra tu araingĩrire kĩrathi. Well, niĩ ũrĩa ingiuga nĩ Arĩ karĩtwa. Kĩgeranio gĩothe no mũhaka kĩgĩe na kĩndũ kĩrĩa gĩtagwo normal curve. Na normal curve ya results o ciothe cia gĩthomo, wonaga andũ arĩa marĩ mbere nĩ anini, andũ arĩa marĩ thutha nĩ anini, no andũ arĩa aingĩ marĩ haha gatagatĩ-inĩ. Koguo nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, Nĩyo ĩtagwo normal curve. Ndio, that is the normal curve. Noguo nĩguo ũhotaga kũmenya atĩ gũtirarĩ na ũici, gũtirarĩ na irregularities cia gĩthomo. Rĩrĩa wona kĩgeranio atĩ nĩ kĩahota ku achieve what is called the normal curve, atĩ ciana iria ciĩna A toguo tũrona 400 nĩ nini, ti ciana nyingĩ. No tene he hĩndĩ wonaga 400 ona nĩ ta mo maingĩ gũkĩra na gũkũ thutha. Ũgacoka ũkona andũ arĩa me haha gatagatĩ-inĩ between 350 to 250, andũ acio nĩ aingĩ biũ. No rĩu ningĩ wathiĩ na gũkũ thutha rĩ, ciana iria ciĩna kuma 100 gũthiĩ na thĩ nacio nĩ ti nyingĩ, nĩkĩo ũrona nĩ kĩndũ 2,000 na kĩndũ ũguo, kĩndũ 2,000 na 60. Ĩyo For me that is a normal curve. Nĩ kuonania na thutha na mbere andũ ti aingĩ, no haha gatagatĩ-inĩ nĩho andũ kĩ marĩ aingĩ. Na but at the same time nĩ hotaga kuonania atĩrĩrĩ effectiveness ya gĩthomo. Ũngĩona mwana ũranyita 100 gũthiĩ na thĩ rĩ, na nĩ kĩgeranio kĩa multiple choices rĩ, nĩ kuga atĩ mwana ũcio no gũthigitha, no gũthigitha arathigithaga. Ĩtagwo gũtika. Gũtika aratikaga. Nĩ kuga ona ũngĩthoma composition yake ndũngĩmenya nĩ atĩa mũndũ ũcio aroigaga. Actually the real test ĩkoragwo ĩrĩ thĩinĩ wa composition na insha ciao. Tondũ wathiĩ kĩgeranio gĩkĩ kĩa multiple choice gĩa kũmakwo na computer rĩ, ndũngĩhota kũmenya details ka mwana ũcio aratikire A, B or C nĩ ku understand kana aratikire tu for the sake of it nĩgetha gũtuĩke nĩeka atĩa nĩeka kĩgeranio. No ũngĩthoma insha na compositions ciao, hau nĩho ũhotaga kũmenya kana harĩ na gĩthomo kĩrathomagwo kana hatirĩ gĩthomo kĩrekaga atĩa. Ũkona atĩ ona ũngĩthoma karũgano gake karĩa andĩkĩte, tiga rĩtwa rĩake ũramenya nĩ ng'ania, ũũ nĩ ng'ania. No karũgano gaka kangĩ othe ndũngĩhota kũmenya ũrĩa arekaga atĩa araugaga. Na kĩu nĩkĩo ngwĩciria kĩroka kwa address nĩ CBC, nĩgetha tũtige gũkorwo atĩrĩrĩ atĩ warora karatathi exam kĩrĩa answer sheet ya mũndũ ũcio ũrona A B C D, no ndũrahota kũmenya atĩrĩrĩ level ya understanding. Ũramũria atĩrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka andũ aya atatũ rĩ, nĩ ũrĩkũ mũtungatĩri? Nĩ Ndĩritũ ĩ, nĩ Mike kana Ngoto? None of the above. None of the above. Rĩu angĩtiki nĩ wa Ngoto rĩ, ndũnahota kũmenya kana nĩ understanding kana nĩ guesswork kana nĩ kĩ. Ĩ tondũ wona andĩkĩte A kana B kana kĩ, ndũnahota kũmenya ũhoro wa understanding yake. Na nona that kind of testing ira account for more than 95% ya results iria cieka cioima. Rĩu ndũngĩhota kũmenya ka ciana icio A, B or C kana D nĩ understanding kana nĩ mark nĩ guesswork. Na no kũrĩ andũ marĩ mĩnyaka. Na kũrĩ andũ mahĩtũkaga kĩgeranio kĩu nĩ mũnyaka tu. Kũrora A, B, C, D akarora ũguo akahota gwĩka atĩa atĩ mũndũ ũcio ahĩtũkire nĩ mũnyaka, ndanahĩtũka nĩ ũndũ wa understanding. No rĩu the new way ya gũtũma atĩ tũra test understanding rĩ, nĩ gũcenjia parameters ici. Ũkona atĩrĩrĩ, ũngĩigĩra mwana kaũndũ ahota gũtarĩria, nĩ ũkũhota kũmenya kana nĩ aramenya kana ndareka atĩa, kana ndaramenya. For me performance ĩno, as much as kũkĩrĩ na maũndũ deep marĩa makĩrĩ thĩinĩ na analysis iria kĩrĩ deep analysis, no ũngĩrora it is a normal curve. So nĩkĩo ũrona ciana nini 2,000 na haha thutha na 80,000 na haha mbere. Nĩwona? Atata njĩra atĩrĩ kũtuĩkaga atĩrĩrĩ nĩ kũigananagio makithi atĩ ciana rĩ atĩ maybe this is not the actual marks, atĩ nĩ gũkinyaga handũ rĩngĩ makauga nĩguo ma achieve that normal curve. Kũrĩ kĩndũ gĩtagwo moderation ya kĩgeranio. So moderation rĩ atĩa? It is true thĩinĩ wa education system nĩ gũkoragwo na moderation ya kĩgeranio nĩ ũndũ wa kũrora different factors cia kĩgeranio. Kaingĩ ũhoro ũcio wĩkagwo thĩinĩ wa higher institution of learning. No I wouldn't say with certainty atĩ thĩinĩ wa KCPE kana KCSE nĩ gwĩkagwo kĩ. Kĩrĩa ũngĩrora thĩinĩ wa KCSE moderation ĩrĩa ĩkagwo nĩ atĩrĩrĩ, akorwo nĩ ta mathabu rĩ, A to mũhaka yambĩrĩrie 80. Rĩngĩ ciana nĩ ciagwa. No ũtuĩka atĩ A yambagĩrĩria harĩ the first mark. Kũringana yambagĩrĩria na the first mark. Let's assume mwana agĩa 65. Atĩ hau nĩho ĩkĩragwo. Hau nĩho ĩgwĩka atĩa? Now in this situation ya KCPE rĩ, it may not necessarily be the case. Niona ũhoro ũrĩa njiguaga ũkĩario mũno na andũ makiuga, na niĩ ndingĩhota kuga certainly atĩ nĩ gũthiaga ũguo rĩ. Andũ maugaga atĩrĩrĩ atĩ ciana cia private school rĩ nĩ itunyagwo marks nĩgetha ciigananio na kĩ na cia public. Ũkaigua atĩ ciana cia public rĩ, cia private nĩ itunyagwo marks ta 30. Na tũgwĩta CEO wa KNEC haha nĩgetha atĩ maigananio na kĩ na arĩa marĩ public marengwo magego othe maiganane. Nĩ gũtrim nĩgetha andũ othe na arĩa public makambatio, na arĩa public mageka atĩa, makambatio. Icio nĩ ndeto iria andũ maheanaga na gũkũ nja. Unless ũgĩe na expert kuma kũrĩ National Examination Council wa kũhota gũgũtarĩria kana maũndũ mau nĩ ma makana ma maheni, you cannot speak it with certainty, especially public platform ta ĩno. Ndingĩrũgama njuge atĩ ciana nĩ itunyagwo marks kana nĩ ciĩkaga atĩa. No nĩ ũkoraga ta ciana cia academy maita maingĩ rĩ, ta mũno ciũnũhagwo harĩ placement ya macukuru. Ndiũĩ kana wonaga ũguo. Well, maybe kĩrĩa gũthiaga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũgeria kũrehe kĩndũ gĩtagwo equitability. Equity. Equity, nĩgetha gũtigatuĩke atĩrĩrĩ, atĩ niĩ nawe ciana citũ cirathiĩ twahotire gũtwara academy handũ rĩ, no niĩ nawe twahota gũtwara ciana citũ mang'ũ. Gũthiaga atĩrĩrĩ, niĩ ũrĩa njũĩ, no mũhaka kana ga a certain Mathira Primary School, Mihote Primary School, oro sijui na haha Kabete Primary School, no mũhaka kana kau no kagĩa opportunity yake kana Munyoro, kahota gũthiĩ kĩ, kahota gũthiĩ mang'ũ. No it segregation. Korwo mwana nĩ qualify kwa mũhiano agĩa makiri 800, whether kana ararĩ wa private rĩ kana ararĩ wa public rĩ, ĩndũ kuna mwana ũcio nĩabatiĩ kũheo mweke. Nĩ disadvantage ciana ona hanini, no still twagĩrĩirwo nĩ kũrora atĩrĩrĩ, welfare ya andũ arĩa disadvantaged thĩinĩ wa society itũ. Niĩ ciana ciakwa ciothe ithomeire academy, no nĩ njũĩ in the neighborhood harĩa njikaraga rĩ, harĩ ciana itathomagĩra academy, cithomagĩra thukuru ya public. Koguo achievement yao ndĩngĩkorwo ĩrĩ at the same level na ciakwa iria ithomagĩra kĩ academy. Koguo nĩ wega wakwa angĩtĩkĩrio gũthiĩ Pagani, ona ũcio ũngĩ nake ũthomagĩra Dr. Agri Primary School in my neighborhood, kana ĩrĩa ĩngĩ o yothe in our neighborhood, etĩkĩrio nake kũgĩa na opportunity yake ya gũthiĩ mang'ũ. Gũtigatuĩke atĩrĩrĩ, atĩ ciana cia particular school kana nĩcio ithiaga Starehe, Mang'u, Nairobi School na kũrĩa kũngĩ. Reke gũkorwo atĩ there is fairness. Tũtika deny aya a private opportunity na still ona aya public rĩ, depending na level ya achievement yao rĩ, ona magĩa na kĩ na chance ya gũthiĩ national school. Tũngĩhota gũkora atĩrĩrĩ, Alliance, Mang'u, Starehe na kũrĩa kũngĩ guothe nĩ ciana iria irahota gũthiĩ academy, no mahotire gũthiĩ Starehe, no mahotire gũthiĩ Alliance, no mahotire gwĩka atĩa. Na nĩ twa disadvantage ciana iria ciĩkĩ ciĩkuma disadvantaged communities. Ũngĩrora thĩinĩ wa statistics icio ciothe rĩ, tarora atĩ more than 1 million students kana arĩa marekire kĩgeranio matinakinyia 300. Iria ciĩna 300 nĩ ciana about 400 out of 1.4. About 400 nĩo mena kĩ, mena 300 and above. Ciana iria ciĩna 299 and below, it's almost a million. Actually, a million. It's a million. 655. Yes. 3 something, 385. Igoka 1 million. Actually, 1 point kĩndũ. 1 point kĩndũ. Nĩcio ciĩna 299 gũthiĩ na kĩ? Na thĩ. Na ũngĩcoka ũrore population ya ciana icio, nyingĩ cirĩ thĩinĩ wa public school citũ. Nyingĩ cirĩ thĩinĩ wa thukuru iria ciĩtagwo polling centers. Agĩte hau nĩ ũkora cukuru ĩmwe rĩ, mwana ũrĩa ũrarĩ wa mbere ena makiri 200. Ena 200. Ũcio athomete akahotana. No niĩ ũndũ ũrĩa mũnene ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, kũrĩ aciari, ndagũthaitha ndũkae kũhinyĩrĩria mwana waku kana kũ-despise mwana waku. Atĩ tondũ nĩanyita 100, tondũ nĩanyita 200, kana nĩanyita marks iria ũtarekaga atĩa? Ũtaragĩrĩra. Future ya mwana ũcio ndĩrĩ harĩ marks icio. Future ya mwana ũcio arĩ indo iria Ngai amũigĩire, o ta ũrĩa twambĩrĩirie kuga, wĩra ũrĩa Ngai mwega Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wa mwana ũcio no mũhaka akawĩka atĩa? Akaũrĩkia. Rĩu koguo no wega mũciari agĩe na ihinda rĩa kũ appreciate mwana ũcio, tondũ nĩahota gũkinya kũrĩkia mĩaka 8 thĩinĩ wa primary, na ahota kũ withstand kĩgeranio kĩu gĩothe, na ahota gũkinya marks iria arekire atĩa? Arakinyirie. Ndaiguaga andũ mekwĩrana atĩrĩrĩ gũkũ social media-inĩ, mwana waku ũranyitire kĩ? 127. Twetereire gakome nĩgetha tũthame. Tondũ mũndũ ndarenda kũ associate na marks irĩkũ. No ũmenye mwana ũcio no anyite 127 kana 137, no future yake nĩ future nene mũno mũno mũno. Na nĩ ciana hĩndĩ ĩrĩa twathomaga rĩ, ciana ta icio nĩcio ciaragwo ciathiaga polytechnic, village polytechnic iria ciĩtagwo fore. Nĩo mathiaga nyamũ ta icio. Wĩragwo atĩrĩrĩ, wagwa rĩ, ũgathiĩ pole. Ũgathiĩ pole. Kwenda kwĩragwo atĩ ulikataa kusoma. Thiĩ pole. Ũgathiĩ pole. No ũngĩcoka ũrore ciana icio. Thaa ici nĩo mandĩki owners a Jua Kali na Jua Kali na gũkũ Kamũkũnji. Na nĩo mandĩkĩte nginya arĩa mathire university. Nĩo mena industry, handcraft industries cia gũthondeka njiko na mathandũkũ na kĩ na kĩ na gũkũ. Na nĩo mandĩkĩte arĩa mathire secondary na arĩa mathire university. Mwana ũcio atĩ 127 ndarĩ na ũndũ angĩka atĩa. No no mwarimu teke kũria atĩrĩ na njũrio kanja nĩ akorwo agĩtũra. No nĩ ngoragwo rĩngĩ ndĩna meciria tofauti na ũguo tondũ rĩrĩ njeka. Ũyũ nĩ mwana wauma class 1. Athomithagio nĩ mwarimũ ũrĩhagwo. Na nĩ gwĩkagwo igeranio kuma 1 2 3 4 5 6 7 and 8. No ma mwana ũyũ agĩa igana. Agĩa igana. Mwana ũyũ Njenga agĩa 200. Ngeyũria atĩrĩrĩ, testing ta rĩu kwĩna nĩ kana nĩ Africa a purity na marutaga wĩra wa gwĩka ũtuĩria. Gwatuĩkire atĩrĩrĩ, ũngĩka randomly ũtonye macukuru macio rĩngĩ ũthiĩ ciana cia 4. Ũthiĩ ũcituĩrie kana nĩ cithomete gĩthomo kĩa 4 ũkoraga itiũĩ Njenga. Rĩu tũbatiĩ kũrania atĩrĩrĩ, system itũ nayo ya evaluation ya kuma mwana wake kauma 1 rĩ, wa gũkorwo Njenga nĩ tondũ ndarathomithĩtio ũrĩa kũigana ũrĩa kwagĩrĩire. Atĩ ndanagĩa igana tondũ ndarĩ na ũhoti. No gwĩkire atĩ akiuma 1 ndacokerire agĩthiĩ 2 agĩthiĩ 3 agĩthiĩ 4 acoka gũka kũgĩa igana. Ndiũĩ kana mwarimũ hau nĩ tũbatiĩ kũrania atĩrĩ. Ũngĩenda kũmenya intensity ya ũhoro ũcio rĩ, ta wĩyũrie nĩ aigana marĩ cukuru icio especially public school angĩhota kwaria gĩthũngũ consistently. No menye gwĩtarĩria. Gwĩtarĩria na gĩthũngũ. Na kĩgeranio kĩu gĩothe kĩratestagwo na lugha yake na gĩthũngũ. Na gĩthũngũ. Tiga gĩthweri. Tiga gĩthweri kĩratestagwo na gĩthweri. Koguo ciũria ciothe iracetetwo na kĩ? Na gĩthũngũ. No mwana ũcio ũngĩmwĩra a construct sentence yake we mwenyewe na gĩthũngũ ndangĩka atĩa? Ndangĩhota. No kĩgeranio gĩothe gĩcetetwo na kĩ? Gĩthũngũ. Ciana imwe ũngĩthiĩ nginya kĩrathi kĩa 8 ũkorwo ũraria gĩthũngũ throughout nĩ muorano nao. Muorano piũ. Completely. No mwana ũcio nĩ prepared gwĩka KCPE ĩrĩa yothe ĩcetetwo na kĩ? Na gĩthũngũ. Koguo ona ku understand kĩũria ona kĩmwe hau ndangĩka atĩa? What about teachers? Tutindĩke ngũria atĩrĩrĩ, maita maingĩ ũngĩrora arĩa maita maingĩ marathiaga thĩinĩ wa teacher training colleges mararĩ arĩkũ? Tuge atĩ ũngiuga ũhinge maitho ũguo no ũthiaga gũthomithia gũthomera ũrutani wa primary. Nĩ ngwĩciria statistics icio nĩ icenjetie kuma mĩaka ta 5 kana 10 mĩthiru. Tene the entry grade ya teachers college yarĩ D+. No ministry nĩ yacokire gĩcenjia. Na nĩho wakoretwo na ngucanio gatagatĩ-inĩ ka ministry na TSC na teachers college. Tondũ ũmũthĩ ũyũ kũingĩra teachers college no mũhaka ũkorwo wĩna C plane gũthiĩ na igũrũ. Ona he hĩndĩ ĩrekĩrĩtwo C+. No no igũ mũndũ wa C+ already agwo nĩ gũthiĩ university. No teachers college nao nĩ macoka mauga atĩrĩrĩ, ndũngĩingĩra teachers college ũtarĩ na C+. No na rĩu thĩna harĩa wagĩa ona diploma teachers college he hĩndĩ ĩtaraingĩragwo na less than a C+. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩgetha ũhote kũingĩra teachers college no mũhaka ũkorwo na C plane at the very least C minus. Na C minus kaingĩ heagwo kĩrĩa ciana cia andũ a kuma the ASALs, the arid and semi arid nĩ ũndũ wa kũmahe affirmative action nĩgetha kũgĩa na trainees aingĩ kuma kũrĩa North Eastern na kũrĩa kũngĩ. Rĩu ũngĩkĩra koguo arimũ a tene arĩa makoragwo kuo rĩ, niĩ ta rĩu rĩrĩa ndatrainaga ndathiaga teachers college rĩ, kĩrĩa entry grade yarĩ D+. No kũrĩ angĩ of course many of us twakĩingĩrire with no no entry grade yarĩ kĩ? Yarĩ D+. Koguo that tell ona quality ya mũndũ kĩ? Atĩ kuona mũndũ ti tondũ ona nĩendaga kũruta no nĩ tondũ ndarĩ na njĩra ĩngĩ. Ndarĩ na njĩra ĩngĩ. Na etĩkĩrĩtio tu nĩ no ta borithi. No ta borithi. Na no ta Koguo tubati tau teno andu njega ni matwarikira amwe makaita muno makauga ati ati thirikari yoneka terenda kuraria riri KEPSEA to tau njenga igeranio icio iratuika ri ni 100% transition iyo iyo nakorwo ni marekire ri meguthie tu na mbere. Now assume njenga ati gutinagia na njira progressive ya gutest ciana ici itigakorwo ciina grade oro ta ici aikorwo ciuma wanu o toguo tuiga haha itoĩ atĩ mwana wa 8 abatiĩ gũkorwo oĩ kĩ ĩno nao nĩ merwo tu meke kiu gĩa KEPSEA na mathiĩ na mbere gũtirĩ njĩra nginya ya evaluation no 100% transition no ta he gũkorwo teno tarĩ kĩgeranio kĩnene mũno harĩ CBC. Ũngĩ compare KCPE neno ĩretwo KIPSEA he ngũrani nene mũno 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 tondũ of course ũngĩrora age ĩrĩa ĩratestwo nĩ KCPE is 2 years older gũkĩra arĩa maratestwo oh ni ni KIPSEA ya koguo ona quality na the amount of content ĩrĩa makavĩte nĩ nene mũno tondũ no igua nĩ mũndũ wa 6 na mũndũ wa 8 comparison. Koguo KCPE of course nĩ of a higher value gũkĩra KIPSEA na atigaria mĩaka ĩrĩ na atigia mĩaka ĩrĩ. Unfortunately rĩu after KIPSEA kĩrĩa kĩngĩ kĩroka nĩ kĩrĩa gĩgekwo grade 9 kĩrĩa gĩgekwo grade 9 na kĩu bado ti kĩa primary kĩu nĩ kĩa junior secondary na gĩkambia gwĩkwo next year tondũ thaa ici tũtirĩ na twĩna grade 7 macoke okay gĩgekwo I think 2025 nĩguo a mũico biũ rĩ arĩa makajoin university rĩ nĩguo 2029 exactly no rĩu aya meka KCPE rĩ no KCSE rĩ aya mathiĩ tũtirĩ na KCPE ĩno nĩyo nĩ cohort ya KCPE na KCSE nĩyo ĩgakorwo ĩrĩ ya mũico ĩgakorwo ĩrĩ ya mũico 2029 yes aya nĩo magakorwo marĩ a mũico yes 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 actually situation ĩrĩa ĩngĩ ĩgakorwo kuo nĩwona mwaka wa 2025 gũtigakorwo na admission thĩinĩ wa high schools o ũrĩa ũguo cihana tondũ gũtirĩ na KCSE KCPE ĩrekwo next year ora kũnjia cukuru cia academy nĩ ciathira tondũ rĩrĩ njega tondũ rĩrĩ angĩkorwo cukuru ithugaga atĩrĩ ithuĩ tũhĩtũkinagia ciana rĩ igeranio nĩ ciatuo gũtirĩ rĩ so ona marĩendagia nakĩ ngwĩciria no mũhaka macarie kĩndũ kĩngĩ value addition ĩrĩa kuoneka atĩ nĩyo ĩrama separate kuma kũrĩ kĩ kũrĩ public either values ka ciana iraikara wega quality na maũndũ ma mũthemba ũcio tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩra separataga private na public nĩ igeranio without exams rĩu ona mũciari nĩ ekwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma ndware mwana wakwa academy na kwĩna thukuru ya thirikari haha angĩthoma ũrĩa angĩka atĩa na tũtirĩ na bata wa igeranio na mũthemba ũcio no 2025 nĩgatũteithia na njĩra nene mũno wenda kuga next year but one next year but one tondũ rĩu nĩguo gũkagĩa na kĩgeranio kĩa mbere kĩa andũ arĩa marĩ thĩinĩ wa junior secondary arĩa me 7 arĩa me 7 nĩguo mageka kĩgeranio gĩa junior secondary nĩgetha kĩmateithie gũthiĩ high school kana level ĩyo ĩngĩ na hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩguo rĩu gũkahota gũ determine maybe the quality in terms of public na private nĩ kuonekera ha tondũ ũmũthĩ ũngĩigua thĩna ũrĩa wĩ mũnene mũno nĩ atĩ nyamũ ĩno ĩretwo JSS thĩinĩ wa public school the hue and cry nĩ atĩ gũtirĩ wĩra ũrathiĩ na kĩ wambere gũtirĩ rabu arutwo a kũigana na andũ matiarĩ prepared in terms of learning materials na maũndũ marĩa mangĩ no mũnya angĩkorwo ĩ domiciled thĩinĩ wa primary tondũ they are domiciled thĩinĩ wa primary schools yes yes no rĩu academy nĩ mahotete kwĩ prepare na ũhoro ũrĩkũ acio nĩ mebangire nĩ mebangĩte koguo ũngĩrora JSS thĩinĩ wa thukuru iria private cina JSS kũrĩ na gĩthomo kĩingĩ mũno kĩrathiĩ na kĩ nĩ tondũ acio nĩ mahotaga kũhota kũ mobilize resources no aya thirikari mareterera resources cia thirikari na koguo metereire resources cia thirikari no kuona quality ya gĩthomo no ĩgwĩka atĩa no gũteba no gũtuĩka nĩ gũtebeba kidogo koguo the determining factor will be 2025 iyo nĩyo evaluation tatwĩre atĩrĩrĩ tũngĩthiĩ na mbere ĩ fast forward tuge atĩrĩrĩ ĩno nĩyo KCPE ya mbere ĩno ya mũico na nĩyo mageka 2029 2029 university irauga atĩrĩrĩ na ndiũ kana nĩyo iguĩte matirĩ maramenya na ũrĩa mekũ deal na pathway no 2029 gakorwo ĩrĩ ya mbere ya CBC ya CBC. Yes, yes. Matirĩ maramenya rĩrĩ ciana ici rĩ tũgũcigeria pathways ihana atĩa. Koguo twakota University of Nairobi rĩ mena medicine, mena watho, mena kĩ, na no kwĩna kũgerera kwa art, kũrĩ kũgerera kwa sports, na kũrĩ kũgerera kwa STEM, na wote matiharĩirie. Haya no ũguo ũhoro wĩgiĩ academy sports rĩu tondũ nĩ wambĩrĩria rĩu gũtwara ciana thĩinĩ wa pathways iria ciagĩrĩire. Yes, yes, yes. Na thĩinĩ wa teacher training rĩ itirĩ na andũ ta acio. Ĩyo kiuge atĩrĩrĩ ĩhĩ we nĩ ũthomithagia arutani arĩa moĩ maũndũ macio. Ndũkũra hau na ingeca inene mũno 2025. Hena disconnect nene mũno gatagatĩ-inĩ ka the intended output ya CBC na the reality on the ground. Kana even the intended outcome. Manene mũno, outcome. Tũraria maũndũ manene mũno no wathiĩ ground ũgakora maũndũ nĩ kĩ? Nĩ ngũrani. Nĩ ngũrani. Nĩ ngũrani. Ũgacoka ũkona atĩrĩrĩ depending na kana mwana arĩ private kana arĩ public rĩ, ũngĩkorwo na twana twĩrĩ, kamwe ke public na kamwe ke private, na erĩ marĩ grade 4 na marathoma kĩndũ kĩmwe, ũkũigua maretirio indo ngũrani ngũrani. Kũrĩ maretirio kĩhato na magathiĩ makagũra nduka-inĩ kĩhato, kũrĩ angĩ marerirwo mathondeke kĩhato, kũrĩ maretirio macungwa, kũrĩ maretirio kĩndũ kĩngĩ different, kũrĩ angĩ maretio ngũkũ, kũrĩ maretio kũrĩa kũndũ kũratuĩka njenga arutani marĩte ngũkũ mũno. Ndagĩka ĩmwe tondũ twarie na Gathoni mwandĩki wa mohoro akoretwo ambĩkĩte kũrĩa akoretwo kambi kũrĩa NEC headquarters kũrĩa South B, kũrĩa igeranio cia KCPE ciarĩkia gũkorwo cikĩrekererio nĩ mũndũ ũgwĩtwo minister wa gĩthomo mũthuri ti Ezekiel Machogu. Reke tũthiĩ mwena ũcio ĩmwe kwa ĩmwe tũigue nakuo ũrĩa kũhana. Gathoni, rũcinĩ rwega, na nĩ ndĩrona ona kwĩna kĩheho atĩa, no mũrathiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mĩaro mwena ũcio ndĩkahagũke. Ta twĩre ũrĩa kũhana kuma mwena ũcio wa NEC headquarters. Thank you, Mike. Notoguo akorwo agĩtarĩria minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu akorwo arĩkia gũkorwo akĩrekereria maimĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCPE ma mwaka ũyũ, na angĩkorwo harĩ ũndũ ministry ũndũ ũmwe na commission ya TSC ũndũ ũmwe na kanjũ igeranio ya NEC maugĩte marerahĩra thĩinĩ wa kĩgeranio mwaka ũyũ nĩ atĩ nĩ waragania ũrĩa wonekete thĩinĩ wa igeranio ici. Minister agĩtarĩria atĩ no arutwo erĩ tu marakorirwo makĩnyitĩkana na ciĩko cia kũhana ta marenda kũiya kĩgeranio, ũmwe aranyitĩkana na thimũ na ũngĩ aranyitĩkana na noti citagĩrĩirwo gũkorwo cirĩ thĩinĩ wa ceceni ya kĩgeranio. Na ũcio nĩ ũndũ ũmwe minister arakorwo akiuga thĩinĩ wa mũtaratara wothe wa gĩthomo kana thĩinĩ wa maũndũ marĩa ministry ĩkoretwo ĩkĩgeria gũkinyanĩria, ũyũ nĩ ũndũ ũmwe ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũgĩa na maciaro nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ arutwo arĩa mararekererio kana arĩa marathiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ gĩa gĩthomo makorwo magĩthiĩ na mbere andũ makĩmenyaga atĩ nĩ makorwo makĩgerera igeranio iria cirakorwo kana iria cikorwo kana iria cibatiĩ gũkorwo cikĩgererwo hatarĩ mũndũ wakorwo ũkĩrehe ungumania kana gũkorwo akĩrehe ciĩko cia ũici wa igeranio. Na minister nĩ atarĩria maũndũ matiganĩte muno muno tukiririkana ati ino niyo KCP ya mwisho ĩrĩa yakorwo ĩgĩkwo thĩinĩ wa mũtaratara wa wa gĩthomo wa 844, na nĩ kuga atĩ arutwo arĩa othe marekire kĩgeranio gĩa KCPE nĩ megũkorwo makĩgĩa na mweke wa gũthiĩ atĩ kũrĩ na arutwo ta 9,000 arĩa marĩ ithabu-inĩ rĩa arĩa meyandĩkithĩtie gwĩka kĩgeranio gĩkĩ matekire kĩgeranio, na nĩ akorwo akiuga mwaka tũrorete mweri wa Januari arutwo acio nĩ magakorwo makĩheo kĩgeranio kĩa mwanya nĩgetha mamahe mweke wa gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gĩthomo thĩinĩ wa kĩrathi gĩa form 1. Na minister nĩ akorwo agĩtarĩria kumanagia na rĩu kĩrĩa ministry ĩreka na maabitha a gĩthomo mareka nĩ gũthiĩ na makĩroraga arutwo acio hihi kũrĩa mangĩkorwo marĩ makĩroraga nĩkĩ hihi gĩatũmire matigakorwo makĩhota gwĩka kĩgeranio nĩgetha makorwo makĩheo mweke ũcio wa gwĩka kĩgeranio, tondũ ta ũrĩa gũkoragwo na hau kabere Rita rĩrĩ ona gũtirĩ mũrutwo wa kĩrathi gĩa kanana ũgũkorwo na mweke wa gũcokera, tondũ rĩu maũndũ ma KCPE kana na maũndũ ma 844 thĩinĩ wa cukuru cia mũthingi nĩ makorwo magĩtirihwo. Na mangĩ ma marĩa akorwo agĩtarĩria nĩ maũndũ marĩa o mũndũ agĩkoragwo etereire thĩinĩ wa moimĩrĩra ta maya. Agĩtarĩria atĩ mũrutwo wa mbere ararĩ na marks 428, na nĩ akorwo agĩtarĩria o ũndũ ũmwe na arutwo matiganĩte marks iria marakorirwo makĩgĩa. Nĩ akorwo agĩtarĩria atĩ arĩa maragĩire marks 400 gũthiĩ na igũrũ mararĩ arutwo 80,000 mwaka ũyũ, arĩa maragĩire gatagatĩ ka marks 399 mararĩ arutwo 352,000, arĩa maragĩire gatagatĩ ka marks 200 na marks 299 mararĩ arutwo 658,000. Nĩ kuga kĩu nĩkĩo arutwo aingĩ arĩa marekire kĩgeranio gĩkĩ, hau nĩho aingĩ marĩ gatagatĩ ka marks 200 na marks 299. Kũrĩ nangĩ nao maragĩire gatagatĩ ka marks 100 na 199, nacio mararĩ arutwo 383, na kũrĩ o gĩkundi kĩnini kĩa arutwo 2,000, acio nĩo arĩa maragĩire gatagatĩ ka marks 1 na marks 99. Na minister no akorwo agĩtarĩria atĩ mutaratara wa gukorwo riu arutwo aya magĩcagũranio kũringana na cukuru iria magathiĩ ũkambĩrĩria kiumia gĩũkĩte, na mũtaratara ũcio ũgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa ciumia 2, na nĩ ta kuga atĩ marahe aciari mweke wa gũkorwo makĩharĩria wega nĩgetha arutwo makĩingĩra cukuru thĩ mwaka tũrorete mweri wa Januari aciari makorwo meharĩrĩirie wega. No ta ũrĩa andũ aingĩ megwetereire, gũtiuma na maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KPSEA kana kĩa grade ya gatandatũ, minister marathire kũmũrĩka mũno maumĩrĩra maya ma kĩgeranio gĩa KCPE, no atarĩria atĩ no megũthiĩ na mbere na gũkorwo makĩrĩkĩrĩria kũmaka igeranio icio cia KPSEA. Na rĩu maũndũ kana mogarũrũku nĩ mambĩrĩirie kuoneka thĩinĩ rĩu wa mũtaratara wa gĩthomo, tondũ rĩu mũgarũ na ũrĩa twakorwo tũkĩona ta mũthenya wa ũmũthĩ moimĩrĩra makĩrekererio, rĩu gũtirĩkoragwo na magongona maya ma kũrekereria moimĩrĩra, tondũ moimĩrĩra maya marĩtũmagwo thĩinĩ wa macukuru na marĩkoragwo magayanĩtio na riboti 3. Kũrĩkoragwo na riboti ya kuonania moimĩrĩra ma mũrutwo kĩũmbe, kũrĩkoragwo na riboti ya kuonania moimĩrĩra ma arutwo kana ma cukuru, o ũndũ ũmwe na moimĩrĩra rĩu ma kĩbũrũri ma gũkorwo makĩgeria arutwo. Ririkana ũyũ nĩ mũtaratara ũrĩa ũrakorwo ũkĩgeria kũrora njĩra ingĩ iria mũrutwo angĩkorwo agĩtherema nacio o tiga cia kũgerio na ũgĩ wa mabuku. Na koguo Njenga, nĩ tũgũthiĩ na mbere rĩu kumagia na haha gũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ matiganĩte ũrĩa megũkorwo makĩyumĩria thĩinĩ wa matũra, mũno mũno kuona arutwo ũrĩa megũkorwo makĩamũkĩra maumĩrĩra maya, o ũndũ ũmwe na ũrĩa arutwo matiganĩte icigo itiganĩte cukuru itiganĩte ciĩkĩte thĩinĩ wa maumĩrĩra maya ma mwaka ũyũ ma kĩgeranio gĩa KCPE. Na thutha wa mĩaka 69 haha nĩho kĩgeranio kana haha nĩho mũtaratara wa 844 thĩinĩ wa kĩgeranio thĩinĩ wa cukuru cia mũthingi ũrekĩrĩrwo gaturumo. Ministry ĩgĩtarĩria atĩ kumagia hĩndĩ ĩrĩa mũtaratara ũyũ kana kĩgeranio gĩa KCPE kĩambĩrĩirie mwaka wa 1985, arutwo 26,200,000 nĩo mekĩte kĩgeranio gĩkĩ gĩa KCPE. No na niĩ ndĩrĩ o hau ngurubu-inĩ ĩyo, na koguo kumanagia na haha ngwĩciria ngũkorwo ndĩ gatagatĩ ka andũ arĩa marĩkoragwo makiuga mekire kĩgeranio gĩa KCPE makoneka marĩ akũrũ mũno. Njokie mwaro kũrĩ we Njenga, tũthiĩ na mbere na ndereti. Ngatho nyingĩ mũno. Gathoni, ndiũĩ kana hĩndĩ yanyu inyuĩ nĩ mwekaga kĩndũ gĩgwĩtwo FK Club, kuungana kufanya kusaidia Kenya. Nĩyo yarĩ moto itũ. Asante sana Gathoni, nĩ ngatho nyingĩ mũno mũno mũno, agĩtũhe ũrĩa maumĩrĩra ũrĩa makiuma na ũrĩa gũkĩhanaga mwena ũcio wa NEC headquarters, kũrĩa nake mũndũ ũgwĩtwo cabinet secretary kana minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu, kũrĩa nake gũkĩrekagĩrĩria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩkĩ. Nĩ wega ngũririkanie atĩ oho kwĩna ciana 9,300 3 ma 54 arĩa matanaikarĩra kĩgeranio kĩao kana mataneka kĩgeranio kĩao gĩa KCPE. No minista wa gĩthomo Machogu augĩte acio nao Januari ĩgĩkinya ũguo magakorwo makĩnengerwo Januari 2024 thukuru ikĩhingũrwo magakorwo nao makĩnengerwo kĩgeranio kĩu tondũ gũtirĩ mwana ũgũkorwo agĩtigwo na thutha, na akauga atĩ nginyanagia na rĩu kĩgeranio kĩu nĩ gĩgũkorwo selection ĩgũkorwo ĩgĩkwo Jumatatũ ya mweri 27 mweri ũyũ tũrĩ, nĩguo by the time andũ mararĩa Dithemba makorwo makĩmenya ũrĩa kũrĩa o mwana egũkorwo agĩthiĩ. Njamba ya nĩ ndĩrona ũkenetwo mũno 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 kũrĩa mwena wa Masai School. Masai School nĩkuo kĩmwana gĩakwa kĩrarĩ, matongoretio nĩ head teacher wao wĩtagwo Anthony Munene wa Karatu, na deputy wĩtagwo Lawrence Mwangi. Kũrĩa Masai School ndaigua kũu no ndũhio. Nĩngũkorwo ngĩmenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere mwena ũcio. Asante sana kũrĩ inyuĩ othe mũranyandĩkĩra kuma mwena ũcio wa Masai School. Ndaririkana tweka 8 Mr. Gitonga Mbunya nĩwe warĩ headman. Twacemanirie akwĩra moka mande rĩrĩa twandĩkagĩrwo kanyamũ kanini ũguo agakĩandĩkwo gakĩgĩra ũgagĩthiĩ. Ndageria kũririkana ndarĩ na maki nĩ irariganĩra ona gũkĩtwo nĩ mĩaka mĩingĩ mũno. Rĩu koguo rĩu tũriugaga twekire ithuĩ 844. Rĩu ciana iria igũka nacio na thutha nĩ ũhoro wĩgiĩ tũremera ithuĩ twathomire rĩa gĩthomo kĩarĩ bata rĩa gĩthomo nĩguo njiguaga mami magĩtwĩra ũkaigua hũthĩtie mũno gĩthomo kĩanyu atĩ ithuĩ twathomire rĩa gĩthomo kĩarĩ bata. Na njenga ũmenye na njũĩ tondũ twĩ hakuhĩ gũtirĩ harĩ heka o hĩndĩ ĩyo tũraria haha rĩ ndarora comment ĩramĩkirwo nĩ one of the vice chancellors thĩinĩ wa public universities. Maruga atĩrĩrĩ njenga kwĩna ũnyihu wa professors thĩinĩ wa gũthomithia ma university. Ndiũ kana nĩ ũiguĩte ũguo? No mũhaka gũthiĩ ũguo tondũ rĩ tondũ wa mbere university nĩ irakoretwo ihinyĩrĩirio mũno na andũ matirarĩhagwo mĩcara. Tiga rĩu nĩ thirikari ũguo ĩrambĩrĩria kũ reform ũhoro wa funding ya universities. Kwanja arĩa atĩ mararĩa contract a mũico marĩhĩtwo kwĩna university ĩmwe ndĩragwo marĩhirwo 2019. Exactly. Rĩu nake mũndũ ndangĩenda gũ sacrifice career yake atĩ ũgũikara thukuru atĩ ũthome ũgatuĩka kĩ ũthomithagie na ũheanage services kũrĩ bũrũri no ndũrarĩhwo na mũtũrĩre waku no ũrathiĩ na kĩ na mbere. Rĩu koguo andũ aingĩ ma professors nĩ mathire different careers. Akorwo nĩ mũndũ ara practice, akorwo nĩ professor wa law agathiĩ kũ practice law handũ ha gũikara university yake atĩa athomithagie. Akorwo nĩ professor wa medicine akabase mũtũrĩre wake na thibitarĩ, kaba athondekage andũ thibitarĩ gũkĩra gũthomithia athomithagie university na ndareka atĩa. Kana onakorwo nĩ arathomithia rĩ tau hena ũmwe njũĩ is an architect no ciana iria athomithagia rĩ maita maingĩ ndokaga. Rĩu akoragwo thĩinĩ wa famu yake ya gũcora na mĩako na kĩ no no igua nĩ mwandĩke nĩ public university. Nake kĩrĩa kĩratũma focus yake ĩkorwo nĩ private practice nĩkĩ nĩ tondũ kũrĩa arutaga wĩra rĩ maũndũ matireka atĩa matirathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Na as much as andũ nĩ maugaga nĩ call menayo kana nĩ career menayo na nĩ marenda gũkũria career ĩyo, ndũngĩ sacrifice mũtũrĩre waku atĩ gũtuĩke progress ya mũtũrĩre ndĩathire na mbere nĩgetha ũikarage university wetagĩrĩire rĩrĩa makambĩrĩria gũkũrĩha nĩguo ũgeka atĩa atĩ nĩguo mũtũrĩre waku ũgathiĩ na mbere. Koguo amwe magatiga wĩra wa university nĩgetha mathiĩ mageke private practice. No rĩu tondũ ngwĩciria nĩ ũndũ wa funding model ĩrĩa ĩracenjirie ya university andũ nĩ mekwambĩrĩria gũcoka tondũ university nacio nĩ irahotire gwĩka atĩa kwĩrũgamia na mbeca ciao. And ngwĩciria ũcio nĩ ũhoro ũgũthiĩ ũgĩcenjagia na to kũu gwiki ona thĩinĩ wa high school na primary school nĩ ũkuona kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa kĩratũma tuone results ici cia ciana nyingĩ mũno cina 100 na 200 nĩ tondũ mwarimũ ararora akona atĩrĩ kamũcara karĩa heagwo rĩ kaba njige ng'ombe kaba njige ng'ombe ena nduthi Hena gĩthĩi kĩa mbembe. Kĩa mũtu. Kĩa mũtu na hau ũguo. Na nĩwe wendagia ngũ cukuru. Koguo nakĩingĩra thukuru ambire kũgera gĩthĩi-inĩ gĩake. Kĩrathi rĩ nĩarothagĩrĩria harĩa mũgũnda njeti ikĩhũra mboga. Rĩu arĩ o hau rĩ njeti rĩ ĩgacomoka akamba kuma gũthiĩ gũcokia mĩberethi. Twacokia mũno ngatho mũno, Reverend hihi Josephat Wangoto, kiugo kĩa mũico nĩguo tũtire. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa ihinda rĩu twagĩa narĩo rĩa kũhota ku observe the last KCPE, na ona niĩ nĩ mweke mũnene mũno wa gũkorwo ndĩ haha. By the way, nĩwekire KCPE? Ĩ, nĩndekire KCPE na KCSE kĩrĩa hĩndĩ ĩyo rĩrĩa twekaga kĩgeranio twekaga subject 7. Harĩ subject twekaga home science and business. And business, home science and harĩ ingĩ B.Ed. twekaga art, craft and music. And music. Akim. Nĩndirikanaga mũno mwarimũ witũ wa music etagwo Mr. Gitau. Twamũnicknamĩte twamwĩtaga Siafu. Yes. Na Mr. Muriuki. Thank you mũno eroreri Inoro nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria hamwe na ithuĩ na nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe twaria, na tũkũhoera ciana icio ciothe irekire kĩgeranio gĩa KCPE. Ngai amahe ihinda rĩega rĩa kwamũkĩra results, na tũmũririkanie atĩ future ya mwana ndĩrĩ marks-inĩ iria aranyitire. Mwana ũcio arĩ na future nene mũno, na wĩra ũrĩa Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wa mwana ũcio ndũkũrĩka atĩ na KCPE arĩ na mũtũrĩre mũnene mũno, arĩ na destiny nene mũno, arĩ na irathimo Ngai amũigĩire. Koguo angĩkorwo ndananyita 400 ta mwana wa neighbor, angĩkorwo ndananyita 300 ta ũcio ũngĩ wa mũrata waku, ndũkae kũ despise mwana ũcio. Muonie njĩra, rũgama nake, ũmũ encourage na Ngai amũteithie. Njoke ndĩmwĩre kiugo kĩa mũico, ciana ici nĩ gũthiĩ through a lot of transformation kuma primary gũthiĩ secondary nĩ transition nene mũno. Tafadhali ihinda rĩrĩ kuma ũmũthĩ nginya rĩrĩa mwana ũcio akaingĩra, caria handũ angĩkwo mentorship ya kũmũharĩria kwa accept mũtũrĩre mwerũ wa secondary school, nĩgetha mwana ũcio ndakae kũingĩra kũu acemanie na kĩndũ gĩtagwo culture shock na maũndũ magarũrũke, ũgĩcoka gũcokerio mwana ũracokerio mwana arĩ ngũrani na ũrĩa wamũtwarĩte. Tũmahoere mũno, tũrũgame nao na Ngai amateithie nao makĩingĩra thĩinĩ wa form 1. Arĩa tũrĩ mathukuru-inĩ nĩtũkũmeterera na twĩtĩkie atĩ Ngai nĩegũtũteithia na nĩgetha tũthiĩ na mbere na wĩra ũrĩa Ngai atũhete. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩke wega, na tũgĩe na festivities njega cia Christmas. Asante no nawe na family yaku mũgĩe na thigũkũ njega. Thank you, thank you. Mageithie mũno na nĩ mere asante nĩ ũtũhe we rĩu tũgakorwo tũkĩarakagia. Onakorwo ndũnakora keki. Twacokia ngatho tũgũkorwo na ndagĩtarĩ thĩinĩ wa Inoro hwaĩ-inĩ hĩndĩ ya tabarĩra itũ ya gũkĩara Filipi 1:6. Niĩ nĩ njũĩ ũndũ ũyũ nama atĩ Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wanyu nĩegũthiĩ na mbere kũruta na ndegũtigithĩria ndaũrĩkĩtie nginyagia mũthenya ũrĩa Kristo Jesu agacoka. Asante. Amen. Amen. Asante sana. Nĩ ndĩrona andũ aingĩ mũno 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 marauga kodi ĩrĩa maheirwo 454 ndĩraruta wĩra na arimũ aingĩ mũno nĩ maranjĩra nĩma kodi ĩyo ndĩkoretwo ndĩraruta wĩra, koguo ũtikagĩe na ihenya, ũririkane nĩ makĩria ma ciana kana ciana 1,000,000, makĩria ma ciana 1,000,000 no nginyagia kwĩna rush, koguo kaitũme time. Ndĩrona ona Mr. Munene ũrĩa ndakorwo ndagweta head teacher wa kũrĩa Masai aranjũria nĩkĩ tũtirona. Mr. Munene eterera ũguo kodi ĩyo nĩ gũkorwo ĩkĩruta wĩra nĩguo tũramenyithio. Mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia nake Jehova Ngai amũrathime.